Ngwenda mothe gukania adwana na niho tuguthie because I want to help you gukania adwana turakania 4 people adwa yoru nega maturanirwo othe maturanirwo kindu kimwe he maundu maria matumaga andu ma misbehave kana kiria gitumaga andu ma decide kiria gitumaga andu matue matua mange kwi maundu matumaga andu matue matua mange na mothe ni kuguteithia hanini ungigakora mundu mugima utari muguruki atuite kiundu kana agika kiundu mbere ya kumujudge aba wende kumenya tondu ndiatigite murithia kiguru kari ekoguo niki adecide oguo niki tondu ndiatigite washira tol emugurukire ekoguo niki tondu atigite ticha Naomi emugurukire how damuona arogie niki Pentecostal people wira wao korogo with judgment ugiona chiari ndo adibora arogie kirafuja no kwa muthuri wetu muhonoku na hora thimu ariyo auga mama you have to pick me na niyo epio mutumia kene ciarindi namwira ndigethi na uba ngurithenga ukarikia ngari wewe muci uguo no ngiri ukarikia no ugirirwo na nie ndihikitie ciana I am your Maria ni uri hikanetie marwo ni muhikio you have to know English no nginya umenye githungu riu ri ciarinde ni agwathika kana ndagwathika ugicoka mukore hau jadwa Pentecostal you'll get a story before Sunday before rugano ruture na ne hodokiro hotuguwagira because we behave like these 4 people ndenda kukania umuthi na ngukanirie na wikanirie na unganirie no nginya unganirie andu acio nani no nginya unganirie andu acio before you start talking. One pastor in UK anyandikire message ndiogo ku Kenya kijira ndukana jite pastor na mundu ona uda kana jite pastor na dikorio hwai na gikinyi horo hau na dikorio dikajurie niki depression is real etiguo simeona askari mzima askari wa miaka 13 akiua na kujua depression is real ukisema nina kairitu gaka kwa katari na kiremba na mukamenyana tena kiremba mbere ya kanua aba wiurie why if you follow my status on WhatsApp hekiru ndirekeria hwa etha kenda ine ikumi tondu I don't sleep at night I monitor something and I read and I learn kamo iritu uragucio ni mundu arutwo kogwa iria-ini kanyitwo guoko guo noria uramugucia nake akagwirwo ni higa backbone ni mundu rumira igwa ruo pio tondu higa ri mugongo kihiga kinene ta speaker no kemo presete on his back na hihinyithitio higa ringi na ndarenda kurekia muiritu naho haha gatagati ka muiritu na rungu rwa higa riria komeire he nyoka irenda gukinyira nda ya muiritu uyu rume riu muiritu arayuria atiriri what kind of a man kota ngigutho rimwe ndikario ni nyoka na ke mundu me haigura rauga uretua kihohoyo niki na riko wageria tu uroge na ruo kraibu na ruo rore runyitite kogo muiritu arajaji oyo you are not a good man you are not happy na ke mundu me arajaji muiritu why can't you jump tondu endarona nyoka irugura higa maria we orona nie ndirona maria mangiaga we ndui kira gikugiaga nie ndiui wangora ngikondo tiganani you see what I'm not seeing I see what you are not seeing I am talking of this rere ne higa koma pastor ukomeiro ne higa mugongo moiretu haha na yo nyoka haha you cannot see it rimuri turageria kuria otangengutha jehere nawe urauga ruo ruria ndiraigua ona waikaranga ne ngukurekia
So we are in the life, especially in the church. We are blaming each other. Bishops are killing each other. Pastors are destroying each other. Intercessors are finishing the other. Atogoria, atumia kanitha are finishing the other. Because omothe nyonire mutumia pastor elo. Goko dipendagana hare okuonagira. Goko dipendagana hare okuonage. Todo yo wihiga igoro wadarona ki. Nyoka. Kora dipendina hare orarorera. Oyo wihiga igoro haha igoro akomete muhihinye. Na kyo yo werungu darona ihi. Tore komeire ki. Kogwa we darona na hau. Kira ke komeire mugo kwa mundu. It depends on from where you are seeing from. Kono one kira ke gutumita mutumia ucio korwelo ndongiari oguo. Ongiaya moko maku na igoro wire ngairirikana mutumia uyu. Ongiaya moko maku na igoro wire ngairirikana muhunji uyu. Ongiaya moko maku na igoro wire ngairirikana muini uyu. You know when rira guoka divorce mishie kana relationship rira yatua kugwa mundu aragia oru ocio ngi. Like now to Facebook. And Facebook ni kafuri kaiheo. Facebook ni kafuri kawedo. That's a graveyard. Kure iheo ithiketo. Kure characters. Shiado ariega ithikagwo. Yes, there is good part of it. Netokinyiraga to Facebook. Netoliretaga Facebook. Netolisaga fans Facebook. And some people preach through Facebook. No mwenore ogwa Nairobi ni horanga teri. Ugihetoka Uhuru Park. Ugihetoka Kilimani. Unyiti ogwa njira ya guthie na Bagathi. Riu wa the other side of kogo tira ndume muoyo. Kono kafu? No Nairobi. Ogeringa ngaro hana toroko he andu hetagwo Karioko. Hau ne kafu? No Nairobi. Ogithine na njira ya guthie Banana. Wakinya Aga Khan. Mwana ne thibitare, mwana ne kafu? Wahetoka City Park kafuri. So even in the Facebook, we have a grave side. Kadona kumenyana na kupromoti heo, heko na mwamurire inywe, Facebookers na bloggers. Mokemetua neko kafuri. Haria moini, araninirwo mahitania na muka. Haria moini, araninirwo mahitania na murume. Haria talent, haria heshimiwa, maraninirwo, bego shoto gori niho iraninirwo. Na done maigaga mbisa cia kucia tene muno. Woi, gomatika he, never underrate the devil. Kabisa wahoretwo na muhiki muikaire o we class 7. Oh. Na muhiki ucio ndakirore muno straight. Akahana taragaruruko utara oguo. Kabisa kau ne kaige kundu nyumba ona tha ici ni mundu. Na nginya we nduri copy. We nduri. Na kaigitwo gakarutwo muthenya waku wa kurathimwo. Gakaruto muthenya waku wa interview ya guthuo waziri. Ukienda gwikwa interview twike jaji. Ugithi mbere ya panelist ni ho magakwirira. Ukienda gutwika panelist wa IBC, metagwo atia? Commissioner. Nirio karutirwo na urio. Can you remember this? What were you doing this woman? Is she your wife? How ni horoko na mwiroragire to maundu TV ni. Ni ndiroragire to magikwo interview ngagwa kiuria I started for. Na kwina oira oigitwo ni ngoma up to date na ti ngoma oigite ni mutumia tawe kana muthuri tawe na cime ciĩkwandu ona ciakwa kuri chige no ndi tutikire thina twi maceleb, especially ladies in America. When they are taking photos and they love photos, they have to hold you. Si ndi kweli Naomi? Watu nakuta wanawake wamekushika leo. Hivyo tumenyerete kumagara, tumenyerete kuhurwo na atumia makuhembereirie. Lakini watu wakuzunguka hapa mjini hapa hawaelewi hiyo. Ndio watu wakani azima mani na kamae. Wakipata hiyo picha wataongea sana. Before you see a lady, a sister crying, bere ya kiugo jerire pastor saharia, bere ya uge ni gwitukania. Imuna ndoka ciaririte omuthi ni gwituka. Ni thahu.
no gwa heja na wiki imwe ni kuruta nda. Before the book of Daniel chapter 12 verse number 13, Biblia ukagaterere teacher Naomi na kono thomerwo ati aria macokagia andu njira ya uthingu acio magakenga ta njata tene na tene. Aria magaruraga mundu, aria magucagia mundu Pastor Tony, ti aria maumanagia kamurangi kagondoku, ti gossipers, ti talent killers, ti aria mafightaga na weakness, ni aria mastrengthanaga. I told you na ndirete one day athuri a kanitha uyu William Pentecost chairman witu and the rest nimuri tugurira screen haha nigetha oguo ndauga mukarorehero clip yo haha mukona what I'm talking about. Mwanake omwe mutengeri wa mahenya America aguthukire ihenya riri ritagwo 400 meters negothiururuka kiwanja rita rimwe, and the guy is a sprinter ni aria macomokaga na riria mucika warathirwo tua magicomoka. He was leading atigite yake pio no akigia muscle pull, a lot of pain kwa jogenyito ne muscle pull ihenya-ini. Even some people can die. Kogorogo gikuja agithuoka oguo akigwa ruo muno, no akirisha kikimwira ngukite gutengera ndekie kana ngukoro ndi wa muico ne ginya thi to the finishing line agithie tu athuite na kefafo, a very huge man, American head. It is there. It's last time that clip was viral. Ona mundu ngimi ona njikirie agitengera ithe akirigirerio ni borithi iria hingagiriria spectators eroreri matikaingire kuri athaki mari, ageikania thigari oguo agithia kenyita murio akemura my son akogwa kinyogo ni gwakinya umira tigana ihenya riu nake akemwira baba ngukite ndengere ndekie, I'll have to finish. Nake ithe akimenya akorwo ni oguo rehe guoko, ithe akigirira guoko kwa murio haha kemunyitira haha magithua nake meke wanja thiini magithua na ithe ginya finishing line ini. Andu aya ti aingi aguthua nawe. Ungiikara uru mundu nariganagirwo ringi agaikara uru. Aria ithe witu wenzako na nimarona ria uikaire handu ha gukuhiriria kwira cokia nguo kana igirira kindu, we mwene niwe wayaga gathimu nginya ona gikitio agacoka hau agaikiria uria makwaragirira nake, to hatire mundu tari partner wake thiini wa ungoma wake. Ona arogi ni mari partners methaige ngithira mahoyane, hata wachawi wako na makoligi ekioguo no tindikire njane akiona Rosemary acoke Ngai-ini. Amen. Na umotungata wa kimapepo hapa ndakora ni kanitha ariko murugamie muoyo thimo itanoka andikeirwo kanoti ni mundu akirwo someone naked in the church toyabe kanoti mundu akandika na gakunja kanegera na murugamie sira ni undu mwega rero akirwo someone naked in the church, just a lady tondu na gakuo gako. Why can't you walk there? I love our ushers. Mutumia aikura ikaira uru ndimonaga na macuka, they take to you na kukuhumbira na mati ukora maundu maingi. I love that. Lakini Daniel 12:3 nao aria mari ogi nimagacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matumairo. Tathikiriria ari ogi ni urajigua bathi ari ogi magacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matumairo. Nao andu aria macokagia andu aria angi njira-ini ya uthingu igua
Aria macokagia aria angi njira-ini ya uthingu mature makengete ta njata tene na tene. Ine o magathakara akongania aria nakura neoma ene o magathakara twana toto Wendete mwathani ene inyue mwe manage eni magathera ta njata ota kiwanye akongania matware gwake edaria nakura emavera ta njata eni neo magathakara niukwenda gugakorwo ri umwe thiri ni imwe cokagia andu njira-ini ya uthingu cokanagiriria be good to nginya gain. My message today is silencing the negative voices. That's the head of my message. Kiongo kia kihunjio gia kwa muthi ni kiu gukiria reke ndikiuge mawoni maria mothe me mugaru nawe. One, adeka stop kana silence the ears of Rebecca. Horo hujeti me kama igona ni ndio hujeti na njira ngi no hwa ngai aranyumirira na njira ndito muno ndareke kuma radio ini. I started talking to God about this. Totoire tugaga horo wa Rebecca mwega muno otora totoire tugaga wa Ibrahimu no reke torore mwenoki. Silencing the ears of Rebecca. Rebecca in the Bible, the book of Genesis 27 verse number 5. Genesis 27 verse 5. Go with me there. We have to silence matumahigo tohige matumado amwe. Todo dwasio makeiguaga. If they continue hearing, you'll not get. You are right. Dokaigua. Pastor Noeja, I know you are drunk already. Nake Rebecca akiigua uhoro ukiheanwo. Nake Rebecca tathikiriria ikanitha tugatwarana na inyu kandika ugathoma ukandora. Nake Rebecca akiigua uhoro ukiheanwo. Oguo ti Rebecca weragwo. Biblia ni kiuga wega muno. Nake Rebecca akirwo. Kana Rebecca akiigua akirwo. Ti Rebecca weragwo. Rebecca ni mutumia wa kuhugia mato. Na Rebecca aigua ndeto ciaku ni wathira. Katucoka thutha hanini. Isaac ahikia mutumia ugwitwo Rebecca. Maciara mahatha Jakubu na Esau. Na ore wari mukuru etogwo Esau. No Jakubu ajetie kung'ang'ana nake mutunye urigithathi akiuma nda ya nyina. Todo ginya ni amunyitete kuguru magiciarwo. Ni amunyitete kuguru. Acomoke nake, amugucie thutha, ahituke. Na Rebecca ni oirugano ruru. Macoka muthenya umwe. Esau atuika muhiti. Jakubu atuika kihi kiria gitagwo mommy's boy. Aretindaga na nyina muci. Kimenya kuruga stew, chapo, karanga, kuhiuhia, kukera nyeni, kuruga mukimo wa maruto.
nä kå rä arå me arugi ngai no ikona må ndå mwe kå ruga må no tiga kä bä ra tu wona å raruga indo ingä nyingä nginya chapo. Be careful, be careful. Må ndå å cio no aruge må no å kamenya no ehithe hau nä getha we å rutage wä ra wä hakå rugä re ona wä kona må thuri waku no ä kå ruga ndå kamwä re tä nyendete ngima yaku no wathira å rä thia wä ra gakwä ra ndende gå thondekera gakima karä a må ndaragia ndeto ingä onakorwo nä å ä Jakubu agä tuä ka må rugi ici nyumbani mena nyina nake Esau akiumagara agäthiä gä thaka kå hä ta one day akä inå ka agä kora gå tirä kä ndå gä a kå rä o na ndarä kä ndå anyitire akä igua nä agå kua nä ng'aragu akä ra må rå wa nyina nake må rå wa nyina arugä te ga stew kena nyanya na biribiri gagatunä ha ka ndengå arora irio icio no rä iranunga akä ra må rå wa nyina ikaä ngå gä kua no ndå wa kiuga å rigithathi tondå aramwä ra njä kä rä ra irio ndä nake akamwä ra no njenjanä irie no rigithathi. Let me tell you something, maå ndå maya magä kä ka Rebeka akä igua. Rebeka na må tugo wa kå igua må no ndiä kana nä gå ikaraga handå å guo akä igua nä mwacenjania sawa. It's okay. Agĩikara matukũ maingĩ mũno nginya mũthenya ũrĩa Isaka akuaga akirie gũkua na maitho nĩ morĩte agĩta mũriũ Esau tondũ wa mbere ithe ndoĩ handũ ona ha ũrigithathi wacenjanirio ndoĩ ndeto ta icio cioyo nĩ mũndũ waiguire. Ũmũthĩ nĩ ngũhoya Ngai nĩ andũ arĩa manaigua kaũndũ gaku tũkirie matũ mao na tũnua twao akwa mahana Rebeka. Can you imagine Rebecca in your life? Makorwo nĩ ũkũhonoka wĩ moko-inĩ ma Rebecca no ũkorirwo wĩ Jakubu no akorwo wĩ Esau by birth akorwo wĩ Esau by nature. You are not safe in the hands of Rebecca. Na ithuothe haha twĩ hustlers na banene haha nĩ andũ a kwĩrera nĩ andũ a kwĩhũrithania nĩ andũ a gwĩtungumania. We are born Esos tũciarĩtwo ma Esau ithuĩ. We are not lucky. Tũtirĩ mĩnyaka ithuĩ tũtirĩ a kũgwĩra. We labor. Na if you have labored, I call you Roite Bara, I call you Metagaki Kwanyu, Narauda is you in Nairobi, go Dogo Shoka, what you know one you Raji Gogo Shoka. I'm saying no one of you is going down. Yes. And I call him Modoradia. But Tijera Comodoragua, Emotijera Hamodoradinekana, at the Noha, at the Noha, Henamudoha, Emonoyo. Modoro ke to modine kane ona wina chance no Rebecca todo murathi mani ne arenda na murathi mani ne arenda kurathima no he mutumia othikireirie haha etathoma ringire wendo ni manyita haria turi nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Ithaka aragĩria Esau mũriũ nake Esau agĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ ainũke nayo nake Rebeka agĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ akĩmwĩra atĩa nĩ ndaigua thoguo akĩaria na Esau rĩu niĩ ndĩrakĩigua ruo yani rĩ ona mũrathimwo rĩ tiwe waigua ti Jakubu waigua acha ndeto ĩno koja yuma ya father and son Marieri na kone ekwendaga family meeting ni angĩtire nyina nete Jakubu na mere ũmũthĩ nĩguo ndĩrarathimana no eto ũrĩa arenda kũrathima amwĩra ũka guthũka ũnyite nyamũ ũke ũndugĩre gathubu ngũrathime nake mũndũ ũngĩaruta ndeto hau athi ndamũthaitha Ngai aromũhe andũ marĩiguaga wega wanyu. Oh yes. Tondũ kũrĩ andũ matarĩ o handũ ndeto ciaku njega ciaragio magakorwo kũu matikoragwo. They are always where you are discussed negatively. Rebecca agĩthiĩ agĩta mũriũ no menye nĩ mũru rĩ no menye Rebecca waku no ũmũkanirie ũmũthĩ Rebecca erutagĩra nginya kũruga
kunya kuruga arera muri atiriri ne ndaigua thogu akiuga ne enda kurathima Esau na nera murathima na tithero nera murathima amwira atiriri tengera wethe nyamuthi njauke undugire gitoero riu ukira tondu urigita thina waku ni agucenjeirie yani tarora nyino na justify urimu urigita thi ungicenjania atia ati unyite onene niki ki urigita thine taito how can you change taru tungitua ati ndo aciarirwo kana ndo aciarirwo mbere hakuna kitu kama hiyo ucio ni maheni riu eno tuge riu Joyce ni akora gugukira tungika atia tekanyine mukuru gugukira how ona mafuku-ine ma matu-ine na makongo magutakikiotekeka it's not possible not arora Rebecca hau ta nyina akijustify oguo niguo aira marugamaga they justify maundu gutari tuthuri tutatu twarehirwo ni Jezebel tugithie mbere ya igoti tukiuga nie ndirariho na bothi wa Jezreel akiruma Ngai na araruma nginya muthamaki korioko makaheana nginya tha nginya kambere arare na ni maheni na watho kihitukio ahurwo na mahiga akue spirit of Rebecca ni njiguire mato mau marohingwo umuthi na mato mau menye matire itherũ mutumia ucio athire agikora akira murio nyita mburi murio akimwira mami uranjira ndugire baba na niwe nie ndi musofti moko na mũrũ wa maitũ aiyũire njuĩrĩ ege kinya he baba ahutia aigweti ni githeti kirumi nyina akamwira don't mind I'll show you we thi janguonie oya rũwa rũu wĩbandĩke gũkũ yani Rebecca ni atuĩte matua kũnina Esau twĩna andũ thaa ici matuĩte matua kũnina what is in you kabathi cost yothe no biacara yaku igwe kabathi cost yothe no mũciĩ waku ũgwe kabathi cost yothe no kanitha ũgwe nginya ngarigwo atirĩrĩ kari no thororo rikuru Rebecca na ruo na mwana ũyũ no wake why all this hatred tifadhainiro timadhainiro ni mũriũ kwanja hinya wake wa mbere kari kia mwikite nginya taima tugwikatia Ngai mehana kerema koro ha nduketuhunjie taona mutumia wĩra tarutagwo ni atumia ena rũwa akibandĩka ũguo nakoya measurement agatinia rũngĩ rehe tarora mĩhang'o ĩna Rebecca rĩu rĩ wathi gwa thoguo wĩ sawa akamwĩra atĩrĩrĩ mũrugĩre naguo rĩ mami nĩ ũĩ niĩ ndingĩruga ta Esau nĩ amenyerete kũruga nyina akamwĩra horera ikara haha ikara hau no ũkũrire nĩwe ũraruga nĩ niĩ ona ũguo Esau arugaga nĩ ndamuonirie ona Jakubu ndarĩ na ũhoro mother pushing somebody's agenda negetha ũrĩa ũngĩ ũrĩre we have these people in our lives no kũrĩ marĩ ũragerera there is somebody somewhere pushing it against you Ngai aromakania ũmũthĩ may God stop that spirit In Jesus. may God stop that Rebecca today Amen. tuhunjagia horo wa Rebecca twĩ mwana wa Jakubu tagutugatwa Esau wetata arĩ mũndũ ketone Rebecca mwena wa Jakubu tumwe mwena wa Esau tutire twaragia horo wa mwena wake Jakubu-inĩ twarugama na ngwengĩ thank you admin twarugama na ngwengĩ rĩu tũrorere Rebecca na thutha tũire tũmuonagira mwena na tuone Rebecca gũkũ kanitha-inĩ na tuone Rebecca gĩcagi-inĩ ũrona marebeka maiyũire ngari cia kuma gĩcagi gĩũka graduation Nairobi University na KU makĩinaga no uge marehe nyina wa mwana ũyũ ũra graduate nĩ wendo no nĩ marebeka makuĩte nginya ngothi marugĩte nginya irio koguo mũndũ nĩaheirwo degree thutha wa wiki aragũrũka nĩkĩo nyũmba nyingĩ irĩkaga ene magakua karĩkia nyũmba no ndũkũingĩra there is Rebecca somewhere pushing someone else agenda he mũndũ waiguire na nĩkĩo kũmũkania mũtikaragie mũno nĩgetha Rebecca ndakaiguage kĩrĩa ũrenda gwĩka ndũkareke I wish kwa Isaka nĩamenyete Rebecca no ndangĩaririanĩrĩire ndeto ingĩ nĩ ikwenda na nĩkĩo ibuku rĩa Mika riugaga ndũkanehoke mũrata
na ndukanahoke ucio mwitanaga wa thiomo ona mutumia ucio komaga githuri-ini giaku ti atumia othe akwihokwo kwi maundu ngira mutumia wambate hey samirungu ti maundu mothe mundu eraga mutumia na ni sorry ndĩrauga ũguo me haha he muthuri wainũkire akĩra mũka rĩu nĩ ingĩkua ũguo thaa ici mũraringwo mĩigua mĩigua Kenya hwainĩ ngũra ndĩrĩitherũndia ndaiga life insurance ingĩgwa mũraringwo mĩigua 40 ndonjara mũtumia akĩrora 40 million muthuri ucio tora murorogwa ri uri akauga 40 ikomete ai ino ni 40 ikomete what are the main invest meigua mugwanja meigua 40 ino ni investment akamurorogwa bafu agithamba akauga 40 igaitirio mai 40 wakeihogia mbia amwihurira irio dining yakira kamuroro kauga ai ni bote iraroma rucini oya ngari yake kumagara karora kauga 40 finally atire murio marcia na igira gita murio na mwari kemoria we iria thoguo kuhete nyingi muno niki ai no ngangiri igire ngithie thukuru we ona cia njwire ukwe ni ari mithi kuruta ona kuruta cia njwire tu no mwari urauga salon yenyewe dadi kunipea ndiambo ni nadra riu atia he undu tungika milioni 40 yokocha ku 10 we 10 icio ingituiga wera na ni 10 and they agreed muthuri ucio ahuruke no wega wa mundu ni umuhonokagia tondu ndoriro maheirwo wira wa kumunyita mamunyita na ndiramuhe uhoro wa murata wakwa mamunyita kinyumba kiria atwarirwo kuhingirwo nigetha oragwo master wa mikora ndaumagaraga wanyitwo ni uiguaga tuthimo makirana tumemkamata mumeconfirm ni leteni master riria murorire uguo aingirio kinyumba kiohorwo uri ohanetio na moko na thutha na kanua amuririe muthuri kari we tondu hindi mayite gwake hoteli magatua manyitiro maria na kiana ni French code eto rucini nigetha matoro igoti-ini akiugaca ndona ni rika ria ciana ciakwa manengere kimacokia mukawa-ini kimagurira nyama na njohi makiria ico akimanengera mundu 3,000 cia tigiti mainuke na ndamohithirie amerie thi mucenji hutiwira mwega riu mamwirire ni tungiohirwo na robbery with violence tungiri njera tigariwe watuhonokirie ni undu ucio onawe no ukuhonoka ndakiuragirwo na mutumia ake kimenyane kwamenya na akiura na akiuma bururi-ini hako hapa but let me tell you something ni guthi kwanirira maundu mucii Rebeka ni aiguaga ona wewe mwene nisi wimenyerie kwaga kuigua everything tondu kwi maundu ngiigua makuingirie ngoma Rebeka ndari muru otigathi kuigua iguire atangiiguire ndangikiri uguo ona we menyagirira ni kiu iguaga tondu no ko ni kiu iguire gatumirio mene mundu for nothing ona kuri andu matoka kanitha guku na mendete muno ntondu maiguire ni mwikuku kwindi twari agoria nguku muno tuheage ni uhoro kaba uhie nguku ng'ima 2,500 ya matunguru onawe uhie nguku ng'ima nigetha ugurire mwati raji muhe ndeto cia kanitha kaba uthi hathara ya 3,000 Rebeka kaba uhire riko kiruga ogetha runde Esau are you getting me kaba ugurire ndwana raji nigetha marute kani na Rebeka ni umaga haha nja karora ngai karigo ino ntangeni ino ni yawe no kona kuhiriria menye no muthuri thai ikothoma huku tuonanite ku kuma hau ucio muthuri iyo ngari ndikaruga mariki tondu anyitwo ni Rebe athi kuonio korwo ndui kuruga ni ngukurugira korwo ndui guthinja ni nguguthinjira akorwo ndui kuhumba ni ngukuhumba bata uthie woe kiu Esau. You make sure Esau is useless.
Oh my God. Go kire andu mamenyaga wina interview. Pastor Sir James ugitwo interview ya embassy tiga kwaria. Rebecca ni ekoigua. Akandikira consulate marwa. Mundu ucio witagwo James Kamau Gitumbu ni sympathizer wa organized crime. Organized goons ilichiaga goko ni sponsor. Mumutuiria muno before granting a visa. Orakinya haria consular kororogo kaba kona tet abete polithi. Ginyokori, what are you doing here? Before even guy. Na nemukagua wadekete email yo. Your own wife. Can I tell you something? Dadire embassy darutaga wira na Kameme FM. Name application ine akwa. I didn't mention Kameme anywhere at all. Na hedo hotia ma do my busy my internet. It was 205. Hedo rigwa na Karanja akiuga. No daigera embassy makejuria, how is Kameme? Mary tuonu. Rebecca. Nidi hatu daugite. Ndio daugite ni. Mimi siko nimesema. Diugite. Ndio Rebecca niki atwaraga tetosha. Oya guoko kwa kuigoro wira Rebecca kira. Ai, gwarira mukania era Rebecca kira. Shut up. Dokasi ukigetua kwenda kuhikio haha no rahikio ni mwanaka wa deliverance yaka wagware no ukore oe ndeto ciaku. Rebecca araiguire. Rebecca tengeraga akauga ni ndaigua thogu akiuga. Ni ndaigua ni arahika. Hey, contact ya muhikania. Ndakuhurira ngai yaku mio. We had to tungeria. Ato Rebecca ne higa akwiraga ni twambe tuhoe. Kwaje mundu akigakwira mwambe muhoe. Don't close your eyes. Enda ukuingiria box. Hiyo ni box unaingia. Ni twambe tuhoe. Mwathani, ino ni ndungata yaku na ni ndu amurigora unjigiriire ndikone kiura. Nikiondoka imeni murithe witu mwiritu cirenda kuhikia. Kau kanitha-ini athomaga akoretwo na andu acio. Riu wewe 50 born. Na ni andu njuu wiki kuna na maritwa Mirugi wa Siratoro. Waiga jo bodyguard. Rebecca dokire. Rebecca wa Dorokasi ni dago kilia in Jesus name. Amen. Na niwe ni athukirie gitama. Koja tiga toguo. Rebecca aikaraga ta coach. Rebecca ginya mathiko maku agoka tene ko make sure successful. Roho wa Rebecca ginya mathiko. Oiguage mathiko ini gukianirirwo mekadeha. No na isiko. Ta imagine ni mwere no kinyiriri maine no isiko gutiri. Irathiete na Juma. Te guthio kwa Juma. Arainukira cio hoye muri. Ukaigwa rugano. Ne turaria ngari eria. Ego kueta rugano. Okero ethukiire keno. Na hendio mwiro thaga atinyire na euro je keno. Ni Rebecca spirit of Rebecca mwike mahuri. No kari ethukiire thagana na nyuĩ mukinyire kimahuri. Spirit of Rebecca. Now let me tell you something. Haria hatumaga kana hatumire jigo goita maithori utuko ni ati hindi yo maya marekika. Esau mwene kirathimo egithakama na njuguma ciake na ngui. Na njuguma ciake hihi na ngui. Arageria kuhutia kihinga. Hau magare thia makaga kamutito kau. Kamenya riu mari he mitutu etagaga thia reke ninge muri mwa gatundu ma ekure gatundu ndarugo akaubuthara ihinga gutiri thia akauga Kenyamba tena mwana wa Kangemi mundu ucio ma na njuguma eminoga-ini no he mundu wi hando akimumania na ni nyina but ABC akimumania ndenda kwanirira thaa ici hinga ciothe
iria cikaraga thutha waku kũbanga against you mĩcemanio yothe kũgacĩra. We are stopping them. Somebody can say in Jesus' name. In Jesus' name. Esau ndari handu angi Daudi nyina. Asha. Ndari handu aracira mom can do this to me. Hari muraugite ndegukoma nginya nyina ariuka. Arero hiwe komaga ni eguka. Arauga basi thitima ndikahorio. Nginya nyina ariuka horie. Coke ukore mwana kwihokete uguo wothe we wi busy ukimumania. Ona Esau ni mwega tatindanire na nyina, but they were not friends anymore. Anyway, ni nginya hikanirie kuria nyina takiendire, nginya nyina kiuga ndakarite o undu ingikua na Rebeka kuire ndu wa Esau. Kuhikania kuria atakiendira hikania akirakara kiwishi gukua. She never did good to herself. Akora we go you are a destroyer. Na niranyo na TV ni you are a destroyer. Ohana Rebeka we urenda kunina Esau. Gaida kare konawe ogashire. Asa ndukona ciana cia ciana ciaku. Mundu angicokaneria andu ta yothe uki uthukie. Ni uguthukia ni gusucceed Rebeka no nawe ni uguthonga. Ni uguthonga. Uguthonga tiga tugicokaneria tumiruru tu ringi. Ona mutumia wa Saul athatire no guthaka na murume. Kihingo nda. Ndathatire ndaciarire kihingo nda na ndaturire. Netole muhunjeri ahende kana bishop muthea muhunjeri study turekaga. Ya how you can open doors we mwenyewe we hingurira mirango ya thina. Ani wahingurire. Dikana mu kinya Sara ari turabomeka kwa Ibrahimu. Sara we mwene. Niwe wirire murume thio kakomena meidi. Mara niwe uigatire meidi. Oyo we. Na finally Sara ndakwirire kwa murume akwirire kwa brothers yake. Ibrahimu ni guthia thire mathiko. Hakufia kwa mume. Hako muti Sara ndakwirire gwake. Ni orite. She was a troublemaker. Othome Biblia gati na Ibrahimu agikoroka kuri ari nyina Sara akirwo uka mukaguo ni akwire. Ginya ndamuthikire gwake ni handu agurire na hau. Ni onire ndatinda kiambata na mwiri ucio. Waikara we mundu troublemaker. Ginya mathiko nduri. Ai ni muranjigua. Hai hakiri muthamaki umwe warehaneire thina na Ngai. Ngai akimwira we nduri mathiko ni ndagutunya mathiko. The Bible says athikirwo ta ndigiri mukira wa bara. Nari muthamaki. Tikiru kiruta Ngai akigutunya mathiko. Mathiko is your final thing, final event. Final event. Ndogiru kuona mathiko. Ndogiru kuthio ni ndege uguo thire. Ndogiru kuthio ni accident ate wage. Ndogiru gwiko ate mass burial to mukure muri aingi mutiramenyeka. Muthi mugathogothani handu. Tiruga kuruvuga ke agatuike handu hatutinde tugithinika ni hejo irima rimwe twike mithe imwe oro cio thire. Why? Taruga wire Rebeka cio stop. Ogira kwa kinyete thina maguru maku mwere stop. Stop. Ndokania mundu ikaire. Mwere stop. Stop. Aikarete handu akigua. Tokania mundu ungi because of the time. Tokania ungi. Tokania ungi mweni. Tokania kanua. Kamundu gwitwa Zekaria. Luke chapter 1 verse 13. Toba kore kia Rebeka nini wira wake no akoigua nako wewe mundu mwega wi Rebeka mwega mwena ucio ngi mwega wa Rebeka iguaga mega makwa iguaga mega mocio ngi kota ngihogora kahora tondu kurio ndi haha nduri ndungikwo ndi guku urore mundu ucio ngi uguo mwire iguaga ona wega wakwa. Ado Facebook wendekaga maundu mega. Ona rira president ekawega ndikai. Ona deputy ekawega ndikai. Ona rira Raila Odinga ekite wega ndikai. Ona rira tungateri mekite wega ndikai. Na rira mukwandika ndeto njuru cia thuri anyu mukandika ona cia iheci anyu. Tondu mutiga iheci anyu uria injega mugacambia ithe toti waku. No giki giaku na no gitaimo no nakio.
cio ndukwaria onake ona kiumbani no icio ndukugweta to ni giaku no tondu muthuri no wagũka ri cio mwanure ndikona hau